Gĩthaka Jane nĩararĩ na mũgithi kũrĩa mwena wa Kiambu kĩrabu-inĩ gĩtagwo SNL Lodge na aragĩ perform o wega, araringithia mũgithi nginya ma fans ake marakenerera mũgithi ũcio mũno performance yake. Na arakĩ back upĩtwo nĩ Kabuda ota kawaida mũrata ũcio wake na marakĩina o wega biũ. Na rĩu kwĩ arĩa magĩũkĩte comment section ta Jimmy James augĩte Karaiko the mugithi was so lit, come again. Nake Jane nĩacangĩre akauga hey Karaiko nilikupenda sana hata sikuwahi kuja mgithi ingine but hii nayo iliweza.